taũni-inĩ ya Kimende stage-inĩ ya Kagwe tukagucĩrĩrio nĩ Susan Warigia ũrĩa nĩ mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 60. Kwa ihinda rĩa mĩaka 2 mĩhĩtũku, Warigia akoretwo akĩruta wĩra wake haha wa gũkuua athii na ngari yake kuma Kimende nginyagia Kamba. Na ngeigua ta rĩu ona ngĩtwara ngari ũguo rĩ, nĩcio na ngeigua no ndĩracoka wĩthĩ tondũ ndihana ũrĩa ndĩrathiaga na gacembe. Ona thengia wa andũ aingĩ kuma itũra rĩrĩ gũkorwo magĩkuruhanio na ũrĩmi, Warigia nĩ atuire itua rĩa gwĩkũrana kuma kũrĩ atumia arĩa angĩ na kũingĩrĩra wĩra ũyũ kaingĩ ũrĩa ũkuruhanagio na arũme, ũndũ ũmwe na mbeũ njĩthĩ. Ngucĩrĩirio nĩ tondũ nĩ ndonaga ũndũ wa gũtwara ngari wĩ mwega mũno, na ti kuma rĩu ona ndĩ cukuru ũrĩa mwarimũ oragia mũndũ ũngĩenda gũtuĩka kĩ, ndaugaga I would like to be a driver. Na kuona cũcũ Warigia nĩ ikangĩtie mĩaka, agatũtarĩria ũrĩa ciana ciake, arata ake na andũ itũra maiyũkire itua rĩake rĩa gũtuĩka ndereba wa taxi, na ningĩ ũrĩa mamũteithagĩrĩria gwĩkũria wĩra-inĩ ũyũ. Nĩ manjũmagĩria tondũ nĩ monaga nĩ thũkũmaga, ona matarĩ na mbia tondũ wakigua nĩ niĩ ndĩmagũrĩ, nduthi nĩ niĩ ndĩmagũrĩire rĩ, nĩ maheaga support ya kũnyũmĩria. Agatũtarĩria atĩ mũtwarithĩrie wake wa ngari, ũndũ ũmwe na ũiguano wake na athii, nĩguo tũmĩte endeke mũno nĩ andũ. Na nĩ moigaga atĩ nĩ njaragĩria andũ wega. Oho, Warigia nĩ atũtarĩirie ũrĩa ahotaga kũingĩrana na mbeũ njĩthĩ arĩ o nĩ aingĩ sector-inĩ ĩno. Manyitire mbaru mũno na ngĩrĩha irima, na ona manyitagĩrĩra mũno nginya acio tũkuaga nao, nginya chairman ũcio witũ. Mwena-inĩ wao, athii arĩa mahũthagĩra ngari ĩno nĩ maugĩte nĩ makenagio nĩ mũtwarithĩrie wa ngari wa cũcũ Warigia kumana na ũbacĩrĩri wake mũiganu. Nyonaga mũndũ oka akauga atĩ ndĩrenda gũkuo nĩ ngari, aingĩ ona manjĩtaga cũcũ, ndĩrenda gũkuo nĩ ngari ya cũcũ. Na hihi nĩ mathĩna marĩkũ acemanagia namo arĩ wĩra-inĩ wake? Marĩa nyonaga rĩ, mũno nĩ ũndũ wĩgiĩ barabara, tondũ rĩu akorwo nĩ barabara ta hĩndĩ ĩrĩa kwaira, tũkoragwo na thĩna mũno wa ngari. Na kwenda kũmenya makĩria ciĩgiĩ cũcũ Warigia, ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia mũciĩ gwake itũra-inĩ rĩa Gĩthogoyo, na gũkũ agatũtarĩria atarĩ wĩra-inĩ wake wa ngari ũrĩa akoragwo agĩka. Nĩ ndutaga wĩra gwakwa mũgũnda, ngakorwo itekũgũra kĩndũ ta nyeni na irio iria ingĩ. Warigia oho arĩ na rĩtana kũrĩ mbeũ njĩthĩ ũndũ ũmwe na atumia. Wĩra nĩ wĩra, marute wĩra, tondũ ona akorwo no kũrĩma kũu mararĩma ngamera, ona niĩ no kũrĩma ndarĩmaga, na ndakwĩra nderete ciana ciakwa na kũrĩma, koguo ngamera ihinda rĩa Ngai rĩakinya rĩ, ona no mekore handũ ta haha. Cũcũ Warigia nĩ kĩonereria kĩnene atĩ ona ũkũrũ-inĩ waku ndwagĩrĩire gũkorwo ũkĩhoka ciana kana andũ magũteithie, no wĩna hinya na ũgima mwega wa mwĩrĩ, ũkagĩra rũcinĩ na ũkemathĩra ũboco waku wa o mũthenya ũtagũcagũrania wĩra nĩ ũrĩkũ. Ngĩribotera Kameme TV ndĩ itũra rĩa Kimende kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjirũ wa Boro.